Kumana na wagi wa kigina KIGANU thukuru-ini riu Mumbunge wa KIHARU Ndindi Nyoro oritie aciari gugatabania mururungano wa thayu gatagati ga tamu ya mbere mwaka uyu angikorwo thirikari ndigakorwo irekereirie kigina gia gukinyaniria mathomo. Kuringana na Ndindi ni ati gatagati ga ciringi bilioni 26 iria thirikari irarekereirie mathukuru-ini bilioni 22.5 irahuthikire kuriha mathiri ma mwaka muhituku, na uguo thirikari ibatie kuongerera mbeca makiria. Bururi wa Kenya wina uhoti wa kuheana githomo gitari marihi thiini wa basic education yothe ya Kenya. Ndindi arutete thirikari mahitia na kuga na thengia wa minister wa githomo kuga bithi ndiongereirwo gukorwo gutari na kigina KIGANU gia gukinyaniria mathomo kwaya kurituhiria aciari murigo amu mekuhinyiririo kuriha bithi kuma mihuko yao. Thukuru citu no nginya itumirwo mbeca cia capitation ciothe tugikinya mid-term, na maga gutuma mbeca icio aciari a Kenya nio magathie kirathi guthoma nginya thirikari itume mbeca mathukuru-ini maitu. Akinyiririe ati eguthie na mbere gutetera aciari nginyagia thirikari itikire kurekereria mbeca toria yeranire. PDF ya KIHARU ne kuruta ciringi milioni 10 mwaka uyu wa thirikari kana wa mathabu cia kugura revision books kana revision materials cia thukuru citu cia day. Mwana ririaga thukuru kuma Monday nginya Saturday raji, na Friday ya mwisho wa mweri arutwo KIHARU Friday ya mwisho wa mweri makarugirwo sabaci makanyokia githomo. Ona kuri uguo arutwo thukuru-ini cia day gicigo-ini giki gia KIHARU maririhaga bithi ya ciringi 500 hari tamu. Na mwana wothe wa Kenya ona mwana wothe wa Afrika angiona kwao githomo kina goro na ni mari tata wao guku KIHARU kana mama wao guku KIHARU aguka thomere KIHARU na tutikamuria mamu wao kana baba wao aikegeria kuraku, tondu kiria mwana arabatara ni githomo tondu no atuike kindu kinene maica-ini make. Ngiribotera Kameme TV Getwo wa Mbui wa Njuguna.